uguo thie hana Ngai mwega ohana kumira uguo thiete hana asa ona ti na maundu maingi no uma haha ri ugucoka mucii gucoka mucii ni ngatho nyingi muno kwi mwiroreri witu wa Kameme TV right na ngakena muno ni gukuona na mwiroreri wakwa kunyita ugeni thiini wa tabarira ya riri na ugima njitagwo ndagitari munyua kuma kuria Mount Everest Nutritional Clinics kuria ngwiraga ati ungiaga kuria irio ciaku wega ta dawa uririaga dawa ihana irio na ano akirwo ona ni ungienda gukorwo kinyitanira nanie kwitukira nenda-ini citu ni Dr. Charles Munyua kana Dr. Munyua's Wellness Center thiini wa Facebook na namba yakwa ni 0710 65 65 65 0710 65 65 65 kana 0733 28 28 49 ungikorwo na kiurio giothe no korwo kinjikiria hau na ni ngukorwo ngigucokeria ngacokia ngatho ni undu wa kuguka na andu ni makenire muno kiumia kiria twirigaine nawe yes makiuga ni mathomire muno na makiuga atirire ndagitari uria wa kuria irio ta dawa ucio ni agirire gucoka ringi agirire gucoka ringi tugagicokia ngatho ndimaririkanie topic yo muthe turariria uhoro wa high blood pressure na nio kwambatira gwa thakame niguo kwambatira kana ni tukorwo tukiona diabetes high blood pressure tondu indo icio ni cikoragwo igituriga muno acokia twire high blood pressure, low blood pressure, diabetes, icio ciothe ikoragwo inyitanĩire ha. But before then, reke twarĩrie ũhoro wa high blood pressure. Nĩ ndũ ĩyo na nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ kwambata gwa thakame. Right. Na tukiuga high blood pressure, tugaga atĩ nĩ thakame ĩrateng'era mũno thĩinĩ wa mĩkiha yaku gũkĩra ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩka atĩa? Ĩgĩteng'era. Na heanaga mũhiano mwega na kĩndũ gĩgwĩtwo mai. Rĩrĩa wathi kũhingũra mai mũberethi rĩrĩ no iguaga nĩ mauma na pressure nyingĩ mũno. Kĩoguo nĩguo heanaga mũhano wa thakame rĩu ĩgĩteng'era ĩkoragwo rĩu ĩna pressure hana ĩyo ya mai wahingũra thĩinĩ wa mĩkiha yaku. Na mũrimũ wa blood pressure nĩ wĩ rĩtwa rĩngĩ tũwĩtaga na rĩtwa rĩa Gĩthũngũ tũkawĩta silent killer disease. Why? Mũrimũ ũyũ wĩtagwo silent killer disease nĩ gukorwo nĩ mũrimũ utakoragwo na dalili nyingĩ cia gũtũma ũthiĩ ũgethe ndagĩtarĩ. Ũguo nĩ kuga ũkũragaga kahora. Ũkũragaga kahora ũtekũmenya. Nĩkĩo gĩtũmaga wĩtwo silent killer disease. Symptoms to blood pressure nĩ very funny. Na nĩ tũgũkinya hau nĩgetha ngũtarĩrie dalili cia mũrimũ wa blood pressure na kĩrĩa gĩtũmaga mũrimũ ũyũ ũtuĩke ati uragaga kahora. Mũrimũ wa blood pressure rĩrĩa thakame ya haica nĩ kũrĩ itũmi nyingĩ mũno iria itũmaga thakame ĩteng'ere. Wa mbere weight. Na twarora weight haha tũgacoka thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo mĩrĩre. Na nĩho haha ũigua ndakwĩra ũngĩaga kũrĩa irio ciaku wega ta dawa kwĩ hĩndĩ ũgakinya ũrĩage dawa ta irio. Tarĩ mũrwaru wa blood pressure na mũrwaru wa cukari andũ aya mahũthagĩra dawa ta irio. Koraga mũndũ ũcio ena dawa ya rũcinĩ, ena dawa ya thaa mũgwanja, na ena dawa ya hwaĩ-inĩ. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũnyuaga dawa nginya maita maigana. Wanona mũndũ andĩkĩirwo dawa 1x4. Aranyua rũcinĩ, thaa mũgwanja, thaa 10 na hwaĩ-inĩ. Oh Lord. Kĩoguo nĩkĩo njugaga atĩ nĩ ũgakinya handũ ũkore ũkĩrĩa dawa ta irio. Tutanakinya hau no nyende kũria atĩrĩ nĩgetha twambĩrĩrie kĩrĩa kĩrehaga high blood pressure tutanathiĩ kũrĩ low blood pressure. Ndagĩtarĩ njĩtĩkĩria ngũria atĩrĩrĩ high blood pressure nĩ ihonagwo? High blood pressure nĩ ihonagwo. For real? High blood pressure nĩ ihonagwo ũngĩrũmĩrĩra advice cia ndagĩtarĩ. Tondũ nayo ĩgĩthondekwo nĩ ĩbataraga discipline igũrũ mũno. Na nĩho haha tugaga rĩu thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo dieting. Nĩ ũkoraga rĩu nĩ werwo kĩna na kĩna wambe ũtigane nakĩo nĩgetha tũgũthondeke mũrimũ ũyũ wĩke atĩa ũhone. Yes. Tũthiĩ thĩinĩ wa high blood pressure ndagĩtarĩ. Mũrimũ ũcio rĩ ũcũngagĩrĩrio nĩ ndũ kana ũrehagwo nĩ ndũ? Nĩ ũrĩ age kana no korwo ũgĩtwĩra ũgũmagĩra andũ arĩkũ hihi we wĩ mũciĩ nĩ njũĩ rĩu tene yatwĩagwo nĩ mĩrimũ ya itonga nĩ wakĩririkana rĩrĩa andũ maugaga atĩ mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ya gũteng'era thakame, mĩrimũ ya thakame gũcuka yarĩ ya itonga. No rĩu tũrakĩona
ina andu othe no nyende kumenya uguo ngukuragia murimu ucio ri ucungagiririo niki murimu wa blood pressure maita maingi tugaga atiriri ucungagiririo ni kindu twitaga lifestyle ni miikarire mirire na murimu uyu no ukoragwo wi genetic genetic ni kuga atia ringi mamu wanyu ari na murimu wa blood pressure chances ciaku cia gukorwo kinyitwo ni murimu wa blood pressure ci iguru muno ni genetic. It is genetic. It is in the family line. Kana gukorwo wina kindu twitaga underlying condition. No ukorwo hi ni urari na gasukari karagucemaga blood pressure ikonera kanya hamwe. Ungikorwo wina another underlying condition. Tari ruo for instance. Njugi ohoro ndagweta ruo tondu tari kahinda-ini gaka kuraura ri. Andu aria makoragwo na murimu wa arthritis ni hindi marauga mbu. Okay. Tondu kwanagia kaheho riera ria na cenjia murimu uria ni wihagirira muno kyoguo when you are under pain pressure ni yabataga na nikyo igua tukiuga nginya mundu riria heagwo mwana ni gwagire na murimu wa blood pressure tondu ari na ruo rwa mwana ari na ruo rwa mwana tatu differentiate riri nigetha tukorwo twi andu me on the same line. Yes. Uti differentiate diabetes na kindu gitagwo kiria diabetes na kindu gitagwo blood pressure. Murimu wa kindu gigwitwo diabetes ni murimu wa sukari. Kou ni kwambata kwa sukari. Na sukari na pressure sikoragwo ni mirimu iri ngurani ona gutwika maita maingi. Mundu anacemwo ni gasukari pressure ni igagirira hau. Okay. Ni igua mundu aikwira ndiraga dawa cia sukari riu ningi ndirerirwo pressure yakwa ni reka atia ni irabata right ugakora riu ni anjia kunywa dawa cia pressure. Yes. Maita maingi wina murimu wa pressure no hinya muno gukorwo ati ni waingira no ya na thina wa kindu gigwitwo sukari. No maita maingi mundu wina sukari niwe ukoraga ni agia no gwati wa gukorwo akiambata akiambatira thakame. Na sukari tugaga dalili cia murimu wa sukari na dalili cia kindu gigwitwo high blood pressure citiuranitwo muno to ni ukoraga dalili imwe ya murimu wa pressure haria he murwaru wa sukari. Kyoguo ungiaga gukorwo githie thibitari gukorwo kiona mutaaramu nigetha uthimirwo no gie na kindu gitagwo utauku ndungihota gukorwo ukimenya ati thina waku ni uriku. Okay. Yes. Tugithii na mbere no nyende gukorwo ngimenya ati negererie thimu yo yaku hanini ndagitari nigetha wikirirwo ni njui ni urathie kiria ni urekirirwo kindu gitagwo nigetha twi live nigetha ikirwo thiini wa thibitari ona yo igakorwo igika ati ndenda kumenya atiriri wauga murimu wa pressure na murimu wa diabetes nditiganite mumikuranaga ati riria murwaru uka thibitari thiini wa thibitari thiini wa ingira thiini wa thibitari ni gukoragwo na handu hetagwo triage. Yes. Na triage hindi ciothe ni hari test iria twitaga random ni kuga atia waingira ona utakinyite he ndagitari wathie warorerwo kindu gigwitwo pressure. Okay. Wathimirwo weight. Okay. Na wathimwo height. Icio ni cindo iria wambaga guthimwo ni nacio ukoragwo haria thiini wa triage. Right. A triage. Sigacoka sigacoka riu igathie report yo riu igathie kwi ndagitari. Okay. Riu akinya kwi ndagitari utaragiria ndagitari ni ngoretwo na thina wa guturwo ni githuri ndirario ni mutwe ABCD ndagitari nake akandika request ya gugithie laboratory ndirenda thimirwo kina nigetha riu tugakorwo tukidifferentiate kana wina murimu wa sukari kana ni pressure winayo kana wina murimu wa pressure. Andu aria makorwo makigumirwo ni murimu wa blood pressure ni andu tari kuringana nawe na kuringana na uthuthuria uria wikite. Kuringana na uthuthuria uria wikuo andu aingi aria makoragwo makigumirwo ni murimu wa blood pressure ni andu aria mekuma ukuru wa kuma miaka 40 guthie na iguru. Okay. Yes. Ni undu wa age. As you age mwiri waku ni tugaga ni uthiaga ukigia na thina wa kindu twitaga compromising kana immunity yaku thigari iria ikoragwo ikigitira mwiri igakorwo no irathi igikunderaga o uria urakura
haria warugaga wangeci wikairitu kanini haha ndungiruga tha ici niguo uria ndebaritaga haha tiguo ingibarita tiguo ngibarita right kyoguo mwiri uthiaga ugicenjagia o uria mwiri urathie na matiruka ugicenjagia noguo ukoraga ati mwiri waku urathie ukigiaga na ukunderu wa thigariria twetaga white blood cells na nicio cikoragwo ikirugitira mwiri waku no ici blood cells iri white blood cells iri yes twagire gucigitira ate tondu kana ciakura ni ciakura kana twagire the more you age ne haugaga the more you eat well na nikio ndakwirire you are what you eat right we wikire uriaga right na haha niho riu tuikagirira itaini wa kindu gitagwo lifestyle as you age noguo batie gukorwo ukiria irio ciina hinya irio cirathie ikimenyagirira mwiri waku tondu he hindi ukageria gukaria githeri ukaremwo to magego ni magikire atia magego ni mathirire nikio wiragwo urie kiri urahota tha ici wina ki wina hinya na wina magego ati wauga kuri irio ta dawa ni kuga atiriri dawa itikoragwo na cama kwoguo the more you age ni more wagirire kuri irio icio citari na cama manyeni ma beetroot majija ugathii ukaria gatuma ukaria mwanga no riu thiko ici ri lifestyle ya andu aingi na nikio rona ati nginya gutituraga ungicorera itura ria kwanyu ni ukuona ati mundu uria mukuru muno ngicamania nake na hau ni miaka 78 no na hau tene ni ungicamanirie na mundu wina miaka 110 ario sawa na ario na hinya tondu andu acio mariaga irio cia kuma migunda-ini irio itari na kindu gitagwo chemicals mundu ucio gakoraga ario na hinya so hau niho tugaga uri irio ciaku wega ta dawa no karia kindu twitaga balanced diet na nigetha ugakorwo ukiuranwo no gwati wa mirimu teno ya na kuri undu ungi utwiraga ndagitari ugatwira atiriri yes ungithie thibitari kindu kia mbere mundu ekiragwo ni mai koguo kwaga kunyua mai ni kindu mai ni ngwiraga ati mai ni mebata muno right tondu ni urabatara gukorwo we hydrated all through yes na maita maingi ni ukoraga mundu agikwira ni ena kiumia kigima atari anyua mai ugakora mundu agikwira nie ndanyota nyua cai kana auga mai ni ekiraga chesa indo icio urakira stingeri replace mai maya wangeci gitumira mai ta chesa matingithie ithe mai matigugithie mai-ini aca mai mebata muno mai plain na nikio wona ndoka haha ari ni uheaga kirathi ka mai right ingikinya goka he cai no uhea mai tondu mai kyoguo nawe ni uramenya mai ni kindu gia bata mai ni kindu gia bata tucoke thiini wa ndariri ndagitari iria andu aria mena pressure mokaga nacio high blood pressure mokaga nacio yes turaririria ndariri ta iriku tukiambiriria na karia kanini nginya kiria kinene tucoke hau nigetha ngwire kiria gitumire ngwire murimu uyu it's a silent killer disease tondu ndariri ciacio uigua karuo kaigua no waturwo ni githuri ukauga no wagia na pneumonia okay na ukaguthukira to antibiotic nakuga ni nduthi ndirahambite itari na igoti ukameria antibiotic ugakora karuo karia gatirathira ugathii ugakora ni worwo ni toro tuku ukauga ni meciria maria ndina muno akiona ciana ni irokire ni ndireciria riu uria riu cigugicoka no cigacoka na ki na bithi na ndirikitie ya last term riu ukanjia kuga ni meciria maragiria wiki atia ukome ukagia na kindu twitaga frequent urination ugakorwo ni urathuguma muno utuku ukauga tumai turia nyuire ri itanathie toro ri nituo turatuma njike atia ngathugume ati gacai karia nyuire ndarikia kuria niko karatuma ngathugume muno utuku frequent urination tumathugumo twana ihenya guthukuma maita maingi utuku ugakora ni urokira maita meri matatu kana mana ni kuri ndariri ingi ikoretwo ikigia andu muno gukorwo keigua manegene matu kana kaigua nginya ta matu marahingana no ndariri ingi ya murimu uriku ya murimu wa blood pressure neke njuri atiriri utanathie na mbere tondu agikuyu mokaga riria me hakuhi gukua ri gutiri mundu urehagwo ni tumirimu tu ni kwirigita
Yes. No twire ndagika nini tutanathie break atiriri. Mokaga mena ndariri iriku iyo niki kiu kimarehaga thibitari. Maremwo ni kwirigita. Maremwo ni kwirigita ukoraga riu maguru ni maraimbire mahana thimbu. Kiratu ndarahota gwikira kiratu no hekenire tari. Nirio mokaga. Ukana riu ni hindi ya guthuka. Akaririkana ati ni ndaugire mundu ena murimu wa higo ni ipaga maguru. Akamenya higo ciakwa icio. Hold. Turathie na mbere na gukorwo tukinyitanira Dr. Charles Munyua agithie na mbere na gutwira maundu megie kiria murimu wa blood pressure na twi hakuhi guthie break ndirona ni tutigitio hanini muno reke turikiririe ga break kau ati mokaga riria maguru riria remwo ni gwikira kiratu no akuirwo na urubaru ati ndagitari maguru makwa maimbite ndiramenya ni naku riu hindi yo riu niguo kuhiuha guka thibitari ukimenya maguru makwa marakeimbire riu hindi yo maimbite niki hindi yo maguru maimba tondu pressure ni yabatire muno na yabata muno nacio higo cia kugia na delay ya complications cia kuruta kindu twitaga ions and minerals thiini wa thakame maguru makagijia kugia na retention ya mai riu nginya affectire higo ugakora mundu ucio ni agia na retention ya mai maguru na maguru ni manjia gwika atia kuimba na riu haha niho riu onaga riu ugwati munene akona riu maguru itangiguthuka nyone ndagitari yani aroka ni tondu maguru ni maibuna ni maramugiria guthie riu riu ni akuremwo nginya ni akuremererwo ni guthie tondu riu ni aranjia kuigua ta arathecwo maguru na maguru no marathie ona matingiukaga koro maguru ni marathie na ndaraimba Dagiroka. What are the dangers ndagitari cia mundu guka riria kwihire? The dangers ni ati no ukore ati nginya higo ciaku ni ikwamire. Oh my god. Murimu wa blood pressure ni ucungagiriria gukua kwa higo. Jesus. Na murimu wa blood pressure ni ucungagiriria mundu kugia na murimu wa stroke. Serious? Yes. Na murimu wa blood pressure ni ucungagiriria mundu kugia na murimu twitaga cardiac arrest. Yes. Mundu agaikara uguo agakua. Agakua. Na nikio ona witagwo silent killer. Ati no ukome na wage gukira. Tondu thakame iratengerire irarenga tumikiha twa ngoro. Thakame iri mwiri waku yothe wa ngeci no nginya igere ngoro nigethe ihurwo. Ngoro tugaga ni bombo ya kuhura thakame. Kyoguo riria athie na force hana uguo thiini wa ngoro ri ithie gatua tumikiha turia twitaga capillaries. Ugakora mundu ni aranyitirwo ni kindu twitaga cardiac arrest. Riria mundu oka ndagitari riria wona imbite maguru koguo ni ukoragwo kimenya higo ciake cina thina. Yes. So do you start now wambagiriria kumuthima higo kana wambagiriria kumuthondeka nigetha woneka ni twambagiriria kwamba kumenya maguru maraimba niki. Right. Tondu itumi ni nyingi muno iria cingituma maguru maku maimbe. Okay. Maguru no maimbe wina thina wa ngoro. Maguru no maimbe wina thina wa kindu gigwitwo higo. Maguru no maimbe wina thina wa kindu gigwitwo ini. Na maguru no maimbe na nginya thina wa mahuri. Kyoguo tugaga twambaga kuoya symptoms. Utanaimba maguru ri uraiguaga atia. Okay. Ukamba ukahe ndariri ukanjira ndagitari ni ngoretwo ngirio ni kamutwe ni ngoretwo ngiura ni toro ukamenya mundu wena thina wa pressure. Ukamba ukarora pressure uri hana. Warikia kuma thiini wa kindu gitagwo pressure. Niho riu uthiaga na mbere ugeka githimo twitaga LFTs. Kana renal functioning tests. Reno ni kurora riu higo nacio cihana atia. Nigetha umenye maguru maraimba niki. Riu kuma hau tugakioya mutaratara wa kwanjia gwika atia. Guguthondeka na gukimenya atiriri urari na complications ingi. Tondu pressure riria yambata iguru muno ni ukoraga nginya platelet iguru. Platelet ni muhurire wa ngoro. Kyoguo ni tuthiaga tuga proceed ugakora ni tweka nginya githimo twitaga ECG. Echo ya kurora ngoro ri echo diagram ngoro yaku ihana atia. Nigetha tukamenya ati tukiguthondeka turaguthondeka kuma A turikiririe Z. No tutikanjie B na ni turugire A. Na maita maingi ngwiraga guthondeka murimu wa blood pressure to kunyua dawa tu cia guikurukia pressure. Niguo. Aca. Guthondeka murimu wa blood pressure kwanjagia na haria ngwirire kindu gitagwo lifestyle. Right.
Yes. Nituka thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo treatment tondũ nĩ nyonete like now ndĩ na sister aranjĩraga mũrata wake aratigire kũnyua ndawa na pressure iracoka. Yes. Nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra nĩ ndagĩtarĩ ũgũkwĩra ũtige ndawa ĩka nĩwe ũkwĩra ũtige ndawa. But before that, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ mũrimũ ũyũ rĩ wĩna age kana kwĩna ciana nginya ciĩnaguo? Mũrimũ wa blood pressure ti raithi gũkora ciana nini ciĩnaguo. Itangĩkorwo nĩ genetic. Okay. Itangĩkorwo nĩ genetic nĩ ũgũkora rĩu kuma hau around 18 years and above nĩ ũrakora mwana ũcio nĩ aragĩa na thĩna wake wa kwambata thakame. Right. Yes. Rĩu koguo nĩ wega gũkorwo na no tindaga ũkiuga gũthimwo cukari na gũthimwo thakame nĩ kĩndũ mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ. Icio nĩcio twĩtaga random tests. Yes. Thĩinĩ wa thibitarĩ wanarĩkia kũingĩra thibitarĩ ũguo ona to nginya atĩ ũthiĩ wĩ mũrwaru. Thiĩ tu wĩre ndagĩtarĩ ndĩrenda kũmenya cukari wakwa ũrĩa hana, ndĩrenda kũmenya pressure yakwa ũrĩa hana. Right. Na nĩ ndĩrenda kũmenya kĩndũ gĩgwĩtwo my weight, ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo BMI, ũkamenya atĩrĩrĩ kũringana na ũraihu wakwa rĩ batiĩ gũkorwo ngĩkua kiro cigana. Wow. Na wamrĩkia kũmenya ũguo nĩgetha ũkamenya kana wĩna kiro ciene kana ciothe nĩ ciaku. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ blood pressure na tũrarĩrĩria mũno maũndũ ma kũrigita. No niendaga kũrigita mũndũ before ũtanathi gwake tondũ ndendete mbeca mũno. Augaga atĩrĩrĩ rĩa irio wega, rĩa irio ta ndawa nĩgetha ndũgathiĩ kũhe ndawa ũrĩage ta irio. Koguo rĩ tũgĩcokereria nĩ egũtwĩra ũhoro wa kũrigita na nĩ egũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte we wagĩire blood pressure ũtũraga na ndawa, nĩkĩ kĩaya gũkorwo hena thĩna. Nĩ egũkorwo agĩkwĩra atĩrĩrĩ ndawa icio nĩ wagĩrĩire kwĩgũrĩra over the counter kana ciaga kũruta wĩra rĩ wagĩrĩire gũcoka hihi nĩ harĩ ndawa ingĩ. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria twĩna Dr. Charles na nĩgetha tũhone mũrimũ wa blood pressure na no egũtwĩra ũhoro wa diabetes tũkĩrĩkĩrĩria. Urerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aingĩ makeria. Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini. Kumbukuhĩrĩa rĩrĩa mũngĩenda rĩa kumemerekia hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Turacokereria ringi Kameme TV muthigi wa rurire tabarira ni ariri no gima twina Dr. Charles munyi wagithie na mbere na gutwira horo wa blood pressure na ndirakiona kuri andu aingi muno marathie na mbere na kwirorera Naomi Mwangi thiini wage rurenda rwitu rwa Facebook gakiona ni arakirorera kuria Duty Githumu Kadaratunde mundu gwitwo Robert Gathurura kiuga Migingo Githigiriri Mwea Migingo Githigiriri Mwea Kameme TV turi okuo Elijah Githua Munyugi agakiuga
in Pundamilia Makoyo Muranga Mudogo Tomere Deri agakiuga Naivasha Kotonjo Francis Mwangi Gitahi Karagatha Kinangovu hamwe sana koguo turakirorwo na icigo ciothe cia mutaburuko wa Mount Kenya region tugakiuga tunaguza mulima kuguza mulima leke ngoro ngigeithia andu angiri kana atatu na nigetha tukorwo tugicokereria na no ukorwo gitwandikira thiini wa SMS na ni urakiona hau he namba ugukorwo gikirwo ni Charles Chamo nigetha ngikorwo wina kiuria giaku ukorwo ugituthomera kana ugitutumira ndumiriri ngwe waya gukorwo ndungihota gukorwo kihura thimu no ukorwo ugika kindu gitagwo kwandika ndumiriri nguhi na nigetha Charles Chamo nake akorwo agitunengereria ngacokia ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na ngacokia ngatho ni undu ni uragia ciuria na ngacokia ngatho ni undu ni uthomaga tondu kiu nikio kindu gia bata muno gwiraga gutire kindu gia bata ta kwirorera tafarira ya ugima wa mwiri o haria wa miona mirorere tondu ucio niguo tonga waku na maya gukorwo kigaya no ugi ucio to nginya ukorwo niwe wina murimo wa blood pressure kwina andu aingi mena blood pressure na no ukorwo giteithiriria mundu brother yaku sister yaku mami wanyu tata anyu neighbor ciaku ona andu aria murutithanagia nao wira kana kuria huragira biashara koguo ni wega muno gukorwo na ugi wa guthikiriria ugima wa mwiri na ugima wa mwiri ni mundu wothe ungigomirwo na ikoragwo eta thukuru ugathoma kaundu na ugakorwo ugika uguo we murwaru kana utari murwaru doctor ni twagicokereria tuma haha tukiuga uhoro wa kurigita na watwira unfortunately agikuyu mokaga thibitari riria murimu wihiriire riria maibire maguru riria maragia kizungusungu me hakuhi kugwa na ugagitwira ni wega makorwo magiuka yes tene ni wega gukorwo ugiuka tene na nigetha ukorwo ugithorimwo na ukorwo tukimenya atiriri thina uyu wina guo ri ni uriku gwiraga atiriri wa ngeci riria waigua ni waturwo ni kara gaka tatiga gweterera ati tuothe tukanjiriria gutura guthuka wira ndagitari kara gaka na ndigwite ni karatura muno nigetha ndagitari ambie guguthurima tene umenye murimu witagwo utanakira niguo kaba kuhitana gwiraga kurigiriria ni kwega gukira kuhonia na andu aingi ni maregire gukorwo makiria irio ta dawa niguo riu ukoraga mirimu mingi ni ya lifestyle tondu ukoraga riu tari murimu wa blood pressure nduri ndugu na njohi na njohi ni icungagiriria murimu wa blood pressure thigara ni icungagiriria murimu wa blood pressure mira all those drugs name them ni icungagiriria mundu gukorwo na murimu wa kwambatwo ni thakame kyoguo riria ati wanyua njohi ati ukaigua wanyua niguo urakoma wega piu utanyuite ndurona toro akore mundu uranjiriria ati ni akoragwo na hallucinations angiakunyua ati ndangiona toro anyuaga Monday to Monday ucio etereire gathitima hani ati nie kwanja aranjuragia ndagitari ni kuri dawa ya gutiga njohi ndamwira dawa ya gutiga njohi niwe kai mutangiuka nayo dawa ya gutiga njohi niwe aje sasa no gutua matua wa ngeci it is self discipline ukauga ati nie ndikumenyua ringi no horo cio gakinya muico it's self discipline it is self discipline tuke thiini wa kurigita ndagitari murimu uyu uri ni uri stages murimu uyu ni uri stages asi yes tukaga atiriri riria murimu wa blood pressure wa kunyita no ukorwo by the way ni wega ngwire ati kindu gitagwo thyroid gland ni contributaga muno mundu gukorwo na murimu wa blood pressure kyoguo anona mutumia na ngoita ukamenyaga ucio pressure matiuranitwo nayo yes mundu wothe ukoragwo na ngoita pressure matiuranagwo nayo muno kana riria ukanjia kuona no wanjia kurakara na ihenya oro uguo tuhacira tutari twega thiororerwo blood pressure kurakara ni njure ndu kadhaa manarakara uru yes kwi mundu urakaraga ati no nginya ngirathie no akuringe nayo na ni kaundu kanini tukamurakaria no korwo na kindu gigwitwo blood pressure na tukaga blood pressure wina miaka 18 years to 30 years your blood pressure should range between ni tukaga pressure thimagwo maita meri ni kuri kiria twitaga systolic na ni kuri diastolic systolic ni pressure ya iguru
iria itavati gukorwo ikihituka 120 thiini wa age bracket yo ndakwira right neno ya thi igakorwo ndirahituka 80 okay from now 30 years going onwards systolic pressure ndivati gukorwo igikira 140 na ya thi ndigakorwo igikira 90 kyoguo riria wakora ati wanyu pressure ndirathimire ndakora 140 over 91 that's an alarm okay it's an alarm ni uvati gukorwo wi cautious haya agirire gukorwo ikinyite ha ndauga okay, age bracket ya miaka 30 ginya guthie na iguru riu ginya igana ndivati gukira 140 neno that is for historic yes. neno ya thi nayo ndivati gukira 90 okay so ni 140 over 90 140 over 90 ndigakire hau ethi thi nayo ni kuri kiria twitaga low blood pressure ungithimwirwo kore yaku ya iguru irathomanga 90 neno ya thi irathomanga 56 then your blood pressure is low. What is the difference between low blood pressure and high blood pressure? The difference between the low blood pressure ati low blood pressure ndiri dalili ciothe tugaga itire dalili cio nyingi no ni ukoraga mundu wina low blood pressure ni aragia na thina wa kugwa wathi ukaigua mundu ni aragoire mundu ucio ni agwa na ndari kibaba tondu pressure ni thire thi muno na mundu ucio no agwe kinya akue na cio itwaragwo kana cio ciragũithagia andu magakua ukoraga mundu ni athie from nowhere ni agwa na ni akua Jesus tondu riu kinya pasli no silent killer ino nayo yathire hiro thi niki blood pressure ni ya guthie thi ni rehagwo ni undu wa kindu kiria twitaga underlying conditions no korwo ina murimu ungi ukoretwo githondeka ugakoraga na nikio wonaga kinya riria murwaru e ward athimagwo pressure maita tamana o muthenya niguo wonaga ndagitari aroteti ukona nasi ni oka ni arora pressure ni aranda kurara nginya kindu gitagwo pass pass rate yaku ihana atia ndigakorwo pressure ndigethi gwika atia ndikae guthie thi kana iguru ndikae kwambata muno right na nikio wonaga ina day riria wi thiini wa thibitari wa nakoma mundu ucio ni aguthimagira githimi kiu maita nginya ta matandatu kana 10 kumenya utuko na muthenya waikaikara ukona nasi ni ahituka tondu ona ndariga gwatirire hindi njiriga gutwara muiritu ari na thina wa kuhuma ma concentrate na pressure yes na niyo mabagia ona angikorwo wina murimu mabagia kwamba guthondeka pressure yambagirira pressure kwamba ku stabilize pressure tondu ingiaga gutuika stable ona wina issue ya surgery ndungiingira theater wa ngeci pressure yaku ĩ iguru yes pressure yaku ĩ iguru theater ndungiingira na nginya no anaigua mundu ni mukinyu kuheo mwana no pressure ni yabatire muno ndangiheo mwana pressure hana uguo angiheo no ahuruke kana niki githia na mbere angiheo maita maingi riu ukoraga mundu uyu ni akinyire na riu ni pressure ya bata aga hinya wa gupush mwana kyoguo kuratuika no nginya athie C section no nginya ko cesarean na ndangithie theater pressure iguru riu ukoraga no nginyagia ndagitari ambe stabilize pressure nigetha ukorwo gikatia ugithinjwo kana ugitangikirwo let me ask you niki gitumaga andu amwe maga take long kuhona na angi makahona andu aingi matekaga long kuhona kuringana na mwiri waku ura respond atia na dawa all right miri ndihanaine wahota kunyua dawa umuthi rucio we ukorwo wi mwega no ngiokoraga ni anyua dawa na ndareka atia ndara respond dawa ikoragwo ihanaine ndagitari dawa itihanaine na ni kuri mundu unyuaga dawa ugakora pressure yake ona anyua dawa ndiragwa tugaga ni wega gucoka kwi ndagitari tiga guthi kwira mundu wa chemist ati no raheire ri ndiraigwe kindeithia njenjeria kana ukagura karia ndagitari dosi ya ndagitari yathira ugathie gucokera na ucio niguo mutuko uria mwina andu aingi aria mena murimu wa blood pressure. What is the mistake of buying over the counter? The mistake of buying over the counter ati ndagitari ni agikwanjiriirie dawa
but ndakwirire strictly ati uguturio ni dozi yo through ati ukonywa icio nginya ohone ati ukonywa icio o through ni kuri handu mugaruragira dawa ni igaruragwo okay ni ukaga ugacenjerio dawa na ni tugaga riria wina murimu wa blood pressure uguo rathi unyuite dawa ndagitari ni abatara gukuona ni wonaga ni wacoka ni ugatumwo urehe mathugumo to ndagitari ni arenda kumenya atiriri kwina dalili o yothe ya thina wa higo to ni ngwirire nginya dawa cia murimu wa blood pressure ni contributaga gukorwo na thina wa higo kyoguo tika kuga ati ndandikirwo gaka hai no konguraga haria oh yeah dawa icio ni tumaga ugie na muthina ni tumaga ugie na thina wa higo tondu ndagitari ageire gukuhe na mubango agifati gukuhe na mubango right na agacoka agaguthima ringi oh yeah akamenya atiriri mundu ndamwanjiriirie na dawa eno na riu pressure yake ihaha ni gucenjia dawa eno ndimuhe dawa ingi itari na hinya muno okay tondu riu ni kuringanaga na kindu twitaga strength yeah ugiuka kuri nie pressure yari iguru muno right ngikuhe strength iguru yes nawe uturaga unyuaga strength yo iguru iguru na ni ndavatie gucenjia nguhe strength ya thi kyoguo koraga dawa hora horu dawa itari na hinya muingi muno teri ndakwanjiriirie nayo to ndakwanjiriirie nayo ina hinya muingi muno tondu pressure yaku yari iguru muno yes na no nginya ingiambiriirie nayo ina hinya nigetha pressure ikiatia icoke thi na ngikwandikira date ya gucoka thiini wa kandi cia thibitari ni hakoragwo na handu hakoragwo handikitwo TCA ikaana ona kindu kiandikitwo guo iyo ni kuga treatment continues on a certain date na hakandikwo date ya gucoka no riu maita maingi uigua mundu uga ndagitari arenda guthie ndimutwarire consultation fee ima to consultation fee twendaga wageci twendaga ugoka tukurore nigetha tukwire atiriri maundu maku makinyite haha kaba consultation fee gukira mochari fee yes handu ha kuhuruka but let me ask you daktari yes. What makes it so hard to treat niki gitumaga murimu uyu korwo wi hinya muno guthondeka murimu uyu nduri hinya guthondeka nduri tondu ngwirire guthondeka murimu uyu ri wa mbere ni kwamba gwitikira wina murimu wa blood pressure ndika gucamania na murwaru ndathondekaga handu kiumia githiru ngikora pressure yake iguru thiko ici kwina nginya tumacini tuthimaga na turaigua kamacini ni karakwira your blood pressure is high no gakora nginya ni karakia matawa angikorwo iguru muno ikwakagiria tawa mutune ni kuga danger angikorwo ni moderate ikwakia tawa golden to advance it in terms of machines yes. Wow we have advanced mundu ucio ndamuthimira maita mau pressure iregeire iguru akinjira ni eritwo guo handu hangi akirega kunyua dawa oh lord kimwira riu ukureka kunyua dawa na ni ugugithie ni ugugitutiga ni ukuhuruka tondu pressure ni yagirirwo ni gukorwo ikirorwo na yathondekwo ri no wega kukigeria gwetha riri the source the root cause at pressure no irabatire niki tondu riu ni ndaregire gwikaga exercise ndina kilo igana rimwe ndirenda gunyihia kilo at pressure no ni irokire tondu nduraga kiravu ndatwikire DDO mande tumande ati no nginya onywe at pressure no iroka tondu ndaremirwo ni gutiga thigara kwiraga atiriri kurigiriria ni kwega gukira kuhonia tiga guikara hau weterere ati nginya riria ndagika ya muico ati urathie handu makinya meri ukanoga ukaigua kihuma ta mundu mutengerie some of the successful story kana story iria igukenagia muno hihi cia mundu wanathondeka na hihi wahana gatate kuhona no tuhe one case of a successful story I have a case of mundu ndanathondeka murimu wa blood pressure na ari na thina wa thyroid kyoguo ndambire guthondeka thyroid nigetha to stabilize nigetha pressure yake stabilize thyroid ni grand ni gogai ino it is a grand goita ni gukura ikuraga thiini wa kindu
gland twitaga thyroid kyoguo nikyo uguo igwa ndauga ni wega kwamba gwetha kihumo mundu uyu arwarite thyroid egatuma pressure yake abate muno agakinya handu akagia na thina wa dementia. What? Yes. Akora mundu ona ndararirikana nginya ciana ciake ndaraciririkana. Dariri ya thyroid ni iriku abotorekerie ga story ka ugakoraga ati ciana ciake ndaramenya uyu etagwo atia. What? Yes, na ti mundu mukuru. Oh Jesus. We are talking of around 66 years there. No ni ageire dementia ena thina wa thyroid na blood pressure. But it's a pressure yare hago ni thyroid. Pressure yare hago ni thyroid. No matiamenyaga. Okay. Na ni anyuagite dawa cia pressure. Maka give up. Kwa ihinda akakinya handu akanoga. So riu twamukigikira test iria tugikaga nigetha twakimenya thina ni uriku. To date ni mutumia mukenu muno. Glory to Jesus. Ni mutumia ukoragwo mukenu muno. Ona tiri mwe na timeri ndite nguku ciake. Nguku ni ndicirite biu. Let me ask you now, because you have mentioned about thyroid. Yes. Eyo nayo irehagwo ni do. Gland, thyroid ni gland. Na gland na ritwa ringi ni hormone. Ni gai, gland ni gai. Ni gai. Ni gai na Gikuyu. Na ritwa ringi ni hormone. Wanaigua tukigweta uhoro wa hormonal imbalances and what have you. Kyoguo gland iria kana hormone iria ri ni thire yagia na imbalance. Okay. Na yagia na trigger na ni ukaga ginya na age. Na nikyo wonaga ni tugaga at the age of 45 ukamenya riu no wona menopause. Yeah. Na riu mundu wetu menopause no tumathina twanjagiriria. Thyroid ya gado. Kauga thyroid. Ukayugaga ati aigua ndina hot flashes. Icio ni kesi cia tumia. Ni hormonal changes and imbalance. Yes. Riu muke muthondeka gate riu iyo. Riu ni kwamba kumenya ena thina wa thyroid. Riu ni guthondeka. Tondu gukiri na dawa cia thyroid. Tugathondeka thyroid. Ya clear ukoraga aramuthima pressure na pressure ndirabata. Na ndwamuheire dawa ya pressure. Yes. Koguo you want to say dagitari kuri andu mokaga mena pressure no thina ti pressure. Thina ti pressure. Koguo wauga atiriri most of the times blood pressure is an underlying condition. Underlying condition. Yes. So the problem ti kuheo dawa cia pressure. Problem ni gwetha kihumo gia pressure. Kiria trigger pressure. Kiria trigger pressure yaku ya bateniki. And that is the problem then. That is the problem. Because now agikorwo ni wahe mundu ni wona underlying ri wa muhe dawa cia underlying na wa muongera cia pressure acoke atige ici cia underlying athie kwigurira pressure. Do you have a case of people who don't want to be patient kana andu aria matarenda gweterera marenda kuruga kuma ndagitari umwe guthii uria ungi guthii uria ungi andu acio matiaga awangeci matiagaga ukoraga uyu ni arokire kuri nie ndanagia na patience ya gweterera riri ndagitari anjirite ngonywa dawa mweri umwe ndaneterera mweri umwe thire akoka akona ndagitari akenguthuke kuri uria ukora riu mundu ucio guteithika gwake ni hinya. True. By the way mwiri uhana think of it ndoka gwiciria ngwira muthuri wakwa atiri he handu nyumba ikoragwo ene na kanyumba kaiko na thina wa mabati makura fundi uria wekirie mabati macio ri ndari ho. Yes. Ndamwona tiga gwita mufundi uki ucio ndaramenya kihumo kia mabati mau tondu uyu ungi eguka rehe mabati makorwo riu ningi mena thina ungi kana ukora riu ningi no erwo cenjie mabati na tivatire na thina. Surely. Yes. Koguo no undu umwe na ndagitari, just be patient. Be patient. Right. No toria wangeci ngari yaku ndutwaragira makaniko wothe. True. Na ni ngari. Na mwiri turenda guthiururuka Nairobi. Na mwiri urenda guthiururuka all over. Akarigiriria kwa ndagitari uria wari wa Tanzania. Lodiodo, akarigiriria Lodiodo. Ati ni araiguire. Akanywe merita ya kiria. Ya maigoya. Ti uguthii ukunywa gikombe kimwe nginya mukigo hone. Nitutigei kiria. We need to be very serious na gukorwo ati we wina bata na mwiri waku. Na nikyo iguire ndakwira ati ungiakuri irio ciaku wega ta dawa. He handu rikinyaga ukaria dawa ta irio. True. And the reason why geci gwiraga on these
na ngacokia ngatho muno ati ni unjitikagiria ati ngera murwaru uyu atiriri to murimu wa blood pressure wina kiuria kingi wiguaga nikirakugia ati ni ndagitari njiguaga ona ciuria icio ni ndiciendete muno na hindi imwe ngwiciria ni turigia na ihinda wa ngeci tugie na kindu gigwitwo ciuria tuci correct general tondu githondekaga kugia kwaga mwana kwina ungi urauga ati ndagitari nie turaga thiaga ndura na thina wa diarrhea tugakimenya atiriri what triggers this na nikio ngwiraga atiriri kiuria kiu wiguaga gikugia piu ndumira na wa ndumira ndigũikara nakio thimu-inĩ yakwa no ndigucokeria hihi no ukorwo ta maririkanagia page yaku tondu riu twakiuma haha tugakiona no wiki ingi ta inya yes ni ngwiraga page yakwa thiini wa Facebook page ni Dr. Monywas Wellness Center na ngoragwo ngubundithĩtie maundu maingi muno hena Dr. Monywas Wellness Center thiini wa Facebook na hari ona Mount Everest Nutritional Clinics thiini wa Facebook na gakwira namba ĩrĩa ũngĩnyita nayo nginya WhatsApp 0710 65 65 65 0710 65 65 65 toka thiini wa kurigitwo hihi riu kurigitwo riu tuthie diabetes na diabetes nayo ni muthondekaga diabetes ni tuthondekaga na ni njugaga na ni ngugira haha ringi ati ti diabetes yothe honagwo ona pressure ti yothe honagwo tondu ni kuri ria genetic niguo kyoguo ni twambaga kwetha kihumo niguo hihi kwanyu kwi mamu wanyu baba wanyu ri na muthina wa cukari tukamba gwika ati hau no na ici itahonagwo they are manageable koguo ni kuga ati niguo gwenda guka hau na fogo itanagiuka koguo ni kuga ati ici itahonagwo ri there is a time ungithie ndawa inyihe biu ndawa inyihe biu no gakoraga nginya ni ura control cukari waku na kindu twitaga diet yes ugakora nduranyua ndawa no ni urarora diet ni uraria irio wega ta ndawa nice handu ha gugieterera ukirie ndawa ta irio riu ri ni ta irio ta iriku icio mundu endete tondu ndirona mathaa ni mathira na ndina ciurio nyingi na ni nyendaga uteithiririe nginya mundu utari murwaru hihi ni irio iriku icio njega ciagire gukorwo cikirio ni undu wa blood pressure tugaka atiriri irio iria njega wa mbere mundu waru wa blood pressure ni abatie gukorwo akinyihia cumbi piu na kungihotekeka atigane naguo completely na ni tukugaga ni wega agakorwo akiria irio iria ciina kindu twitaga fiber thiini wacio na ndakarie irio ciina maguta maingi kana irio very strong very heavy na maguta mau maingi ti njega ndirona mathaa maitu ni mathira no ni nyende gukuhe ndagika igiri icio citigarite uge mukoragwo ku no ngeithie andu eri tu wambe twire kuria mukoragwo thank you muno guku muci wa Nairobi tuonekaga nyumba itagwo Lois Plaza na Lois Plaza i hari Aratema Road kana hakuhi na Odeon Cinema ungikinya hiri iyo utuhurire thimu ni ugukorwo ukiamukirwo na kuria Meru twikuo hari nyumba itagwo Sala Plaza na no nyende kugeithia social ekuria kundu gwitagwo Rukuvi ni anyindoragira muno ndaumaga hau na also ngeithia my mother ekuria etagwo Susu wa ndagitari Munywa kana nyina wa Wamba nyina wa Wamba yes na mamu wanyu na my mother onake ni anyindorera ekuria mwenda wa kundu gwitagwo Kantafu Kagundo Road yes na mutumia na twana yes ngachokia gatho 0710 yes 65 65 65 kana 0733 28 28 49 urie irio cia kuega ta ndawa kana uriage ndawa ta irio yes thank you muno ndagitari ni undu wa guka may the Lord bless you nengenaga ni undu wa ugi waku tondu Ngai ni hawa kugihugiriirie na uriria wa mathondeka ri ndakurathira makahona thiini wa makahona amen thank you gutiri kindu gikenagia ndagitari ta riria athondeka murwaru na mwarwaru ahona ni tuigua tukenete muno nguku icio aiguagi ni ndehagirwo ngari ari ni cia gucokia ngatho arogocwo Ngai wonania uria utumagira ndagitari akahonia andu tugacokia ngatho ni undu waku ngakena muno ni undu wa kunyitanira nawe
ningienda guthii na mbere na gukorwo tukinyitanira no ndirona mathaa ma mutamburuko wa mohoro ni mwakinya na ngutiga nginyagia kiumia giukite ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ our Lord and King. Jitwa Gicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua nginyagia Sunday. Bye bye.